Nitwacokereria ikereka-ini ritu ria keri na tugakunyita ugeni o ringi mwirori wa ceceni ino ya Gikuyu TV witikire guthie na mbere unyitanira hamwe na ithwe ikinya gwa ikinya tugigutamburukiria mohoro maitu tugithie na mbere uri urari seneta wa Mombatha Hassan Omar ni ahenete murugamo wake iguru rigie maumirira ma githurano kaunti-ini ya Mombatha gituro-ini kia ugavana kuria Ali Hassan Joho atangathirwo eta muhotani. Akiaria Hassan Omar ni ugite ati githurano gitiakorirwo gigitafanio na njira ya oma na waragania kuria ugite ati uhotani wa Joho ni wakorirwo ukigiritanio na mwaho wa NASA. Ninge Omar ni ugite ati Joho ndakinyanire ikiro gukorwo agitongoria kaunti yo kuona ati ndari na githomo kia ngathi iguru nikio kia university kuria ninge athiete na mbere kuga ati no nginyagia egukorwo agifinga maumirira maya igotini. So I think that was a small event, was a slip. It was not a collapse. And what for me was most persuading was the reference of Mombassa's irregularity in the Supreme Court and the initial people who gave us evidence that there was tampering of results in Mombasa and the electoral process was fraudulent was none other than NASA itself. For them to turn around, as they say it on pulpits, woe unto you hypocrites. So we will pursue this. Mombasa should be bracing for a by-election that will actually administer the true will of the people. I am not going to discuss the merits and demerits because the matter is now duly before the court of law, and I therefore can only talk about the broader context upon which I pursued this matter. I am not a coward. You cannot have such a document where senior lawyers and senior counsels think it's a massively Orere mugomo wa rigitani agikiro kia manathi uthiete na mbere gwakiriria akenya matiganite ni mathiete na mbere kugirika ni undu wa kwaga gutangirwo na njira igwete mathibitari-ini. Kuma kishigo kia Bisil family imwe iri na wagagu thutha wa mwana wa ukuru wa miaka 5 gukorwo acoketio mucii kuma thibitari ona thengi wake gukorwo ari na murimu wa cancer na gukorwo atahonete. Uhoro imakirereke amukire kuma kuri mwandiki witu wa mohoro Nwezi Pora Kariuki. Guko mugomo wa marigitari agikiro kia nathi ugithie na mbere kwa ihinda ritanyihire mieri 3 riu ni utwikite igutha inene kuri arwaru guku bururi-ini. Manathi aya mahinyiriirie guthie na mbere na mugomo uyu o nginyagia mateta mao makorwo magitangikirwo. Blessing uria ni mwana wa miaka 15 kuma Basil County ya Kajiado ni umwe gatagati-ini ka arwaru aingi aria marathie na mbere na gutangika kumana na mugomo uyu. Blessing ena murimu wa kansa ya meciria. Kuringana na muciari wa Blessing niwe Shadrack ni ati Blessing arigitagirwo thibitari-ini wa Texas Cancer Center no makiremererwo ni kuriha biru ya ciringi 180 na koguo magicokereria mucini undu uria maugite ni ugwati hari ugima wa mwiri wa mwana wao. Ndiposa yule daktari akagundua kwamba shida inaweza kuwa kwa ubongo. Aliweza hakutupotezea wakati pale, aliweza kuturefer tuende Nairobi German Hospital tukapigwa MRI scan ya kichwa. Tulipofika pale MRI scan ilipigwa, tukarudisha results, ndio akaweza kutueleza ya kwamba kuna uvimbe fulani katika ubongo. Kuna madaktari magitwira ni guthondeko. Ambiriria guthondeko ni ahitukiire kiria radiotherapy na kireke radiotherapy last year aikira this year arabiriria chemotherapy ukinya hau akinyete yakinyereire handu akiremo ni kwambiriria kwaria kana kuona kana guthie tugithie tugikomio thibitari mweri wa 8 turare thibitari mweri mugima niguo turacokire turoka turero mwana witu ni cancer nayo ya kioko amaratwira ni kinyete stage 4. Riu ni maroria andu a wendi mwega kumateithiriria hari kuriha biru ino ya ciringi 180 niguo Blessing akorwo agitangikirwo. Oho Shadrack ni oritie thirikari ikorwo igitangikira ihoya ria manathi niguo makorwo magicokereria wira-ini. Serikali saidia madaktari, shughulikia shida yao, warudi tu wasaidie wagonjwa.
Leo ni mimi nahangaika na huyu mtoto wangu, kesho kuna mwingine atahangaika same way vile mimi nahangaika na huyu. Lakini kama madaktari wangekuwa kazini leo hii, hatungekuwa na shida hii yote. Kuna wengine bado wengi pale hospitali wanahangaika tu, hakuna hata mahali ya kulala tu kwa sababu ya madaktari. Madaktari wako nyumbani. Pale hospitali tuko na deni ya shilingi 1180. Na hatujui hii pesa tunaweza pata wapi, kwa sababu mtoto anafaa arudishwe hospitali tarehe 18. Tarehe 18 kuanzia saa hizi ni wiki moja tu na hatujapata hata chochote. Aciari a Blessing ni marahoya andũ a wendi mwega na gĩtĩo kĩnene kũmateithĩrĩria harĩ kũrĩha mbiru ĩno kũhetũkĩra namba ya thimũ nĩyo 0712650312 nĩyo 0712650312. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa kansa, kuona andũ matanyihĩire 40,000 nĩ makoragwo makĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ o mwaka, na angĩ matanyihĩire 27,000 nĩ makoragwo magĩkua o mwaka kumana na mũrimũ ũyũ wa kansa. Arwaru aingĩ a kansa marigitagĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, na rĩu thibitarĩ ĩno ya Kenyatta nĩ ĩrĩgĩte kũheo macini 3 nĩ bũrũri wa India nĩguo gũteithĩrĩria ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Thibitarĩ nene ya Kenyatta nĩ ĩrĩhagia mbeca nini iria nĩ ciringi 500 harĩ gũthũrimwo kansa, ũkĩringithanio na thibitarĩ ta MP Shah, Aga Khan na thibitarĩ ya Nairobi iria irĩhagia ciringi 10,000. Gĩkũyũ hwainĩ njĩtĩkaga Wanjirũ ũgua gũcũ. Riboti ĩyo ya mwana ũcio ũratangĩka twakorwo tũgĩtambũrũkĩrio nĩ Wanjirũ wa gũcũ na ti Zipora Kariuki, tũrĩa tũkugĩte hau gabere na tũgakĩhoka atĩ mwana ũcio nĩ egũkorwo agĩteithĩka na njĩra ĩgwete nĩgetha akorwo akĩamũkĩra ũrigiti. Nĩguo na nĩtũgũthiĩ na mbere na mohoro maitũ, kuria aikaria gĩcagi gĩa Karunga kaunti-inĩ ya Naikuru maikĩtie mateta mao igũrũ rĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Makĩaria mena matukũ maingĩ, aikaria aya nĩ mamenereirie borithi makiuga atĩ nĩ mekururagia mũno hĩndĩ ĩrĩa metwo kwĩna ũndũ wa hinahi. Ũhoro ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa ahũri biacara kuma mwena ũcio kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ na gũkorwo magĩtunywo mbeca nyingĩ, ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia bata gũkũ angĩ makĩgurario. Ũhoro ũyũ makĩria hareke twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Zipora Kariuki. Mimi naitwa Mbugwa Njoroge na mimi ni mfanyikazi hapa na nimeweka duka. Tumekuwa na shida hapa kwa muda mrefu, si wakati huu tu, lakini sasa imetolerate, imekuwa too much, na wakati huu wote maduka zimekuwa zikifungwa very early, kitu saa 1 ama kabla ya saa 1. Majina yangu ni Anton Kariuki. Hiyo siku ambayo hiyo event ilitendeka huku, hao polisi wa huku walikuja wakavuruga vijana mahali ambapo vijana huwa wanaenda wanakutana, mahali kama kwa pool, kwa dart, ambapo kuna umati wa vijana. Wakuja wakatorosha vijana wakaenda. Then after that kitu kaa saa 1 hao wezi wakakuja wakaanza kutisha watu, na sio kutisha tu, hata kufiatua mmoja wa watu risasi hapa. Sasa mimi swali yangu nilikuwa aje, mbona hao polisi wakakuja wakavuruga vijana ili hali hao vijana ni ambao huwa wanaweka security huku? Kwani ni nini hao wanajua ambao hatujui? Tunajiuliza kwani kuna kuwa uhusiano wa idara ya polisi na majambazi. Sasa tunajiuliza security ikiwa tutailinda sisi wenyewe na tunavurugwa, security ni nini? Nĩ mĩario ya aikari ya itũra rĩa Karunga kaunti nini ya Bahati ya Naikuru magĩkayana marakara igũrũ rĩgiĩ wĩkinaĩ ũrĩa wĩingĩhĩte gĩcigo-inĩ kĩu, kũrũmĩrĩra ũici ũrĩa watabanirio mũthenya wa Jumamothi through na gũcũngĩrĩria mũndũ ũmwe kũgurara na indo cia mbeca nyingĩ gũthiĩ na tũrĩa nĩme. Makĩaria, aikari aya nĩ mamenereirie abithaa a borithi a gĩcigo gĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kũmaĩrĩria, kuona atĩ ito ici ciahithũkĩire matuka maya thinacara cia hwainĩ na magĩka ũrĩa wothe mendaga, ona thengia wa ceceni ya abithaa gũkorwo hau hakuhĩ, kũrĩa mwendia ũmwe nĩwe Peter Gĩtaũ aguraririo na thithathi ũthiũ na rĩu arahonia nguraro ici mũciĩ-inĩ gwake Kabati-inĩ. Peter Gĩtaũ njao. Nilipata kama umeanguka chini. Nimeanguka chini na nikapotea kwa ule mama ako hapa. Hapa hivi ikachomokea hapa hivi. Pande sio poa. Sasa mpaka ile sasa nikipigwa walikuwa tu pale Karunga. Polisi manani? Polisi. Walikuwa hapa Karunga? AP. Na
hawakushughulikia kitu hapa. Ni moja tu sasa tuende naye mpaka sa memorial. Oho ni mogiride kuga ati abitha aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ mawĩra mao na kũingĩrĩra mũno ũnyui wa njohi. Kũringana na Sami wa Weru Gĩthĩnji, ũmwe wa arĩa nduka yao yaiyirwo, nĩikĩtie mũkayo kũrĩ thirikari ya bũrũri kũhĩtũkĩra mũmbunge wao kũingĩrĩra na kũmaigira ũgitĩri mũrũmu nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mabiacara mao. Haikuwa usiku, watu walikuwa hawakuogopa watu. Hata kuna polisi wengine walikuwa tu hapa around. Sasa walitokea baada ya wakora kwenda. Serikali ichukue jukumu ya kuplay part yake. Au askari wenye wametumwa hapa kufanya hiyo kazi, watufanyie kazi kama hiyo ndio kazi yenye walikuja kufanya hapa. Isikuwe ni favor kutufanyia hiyo kazi ya security. Nake Kimani Wangũnjiri mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩorĩtie aikari kũhorera, akiuga atĩ rĩu nĩmekuoya makinya marũmu kũrĩ ito ici. Oho ongerera gũikia mũkana kũrĩ abitha arĩa othe marariganĩrwo mawĩra mao igũrũ rĩa njohi, ta ũrĩa nyũmba cia mohoro wiki thiru cionanirie abitha ũmwe wa gĩcigo gĩkĩ anyuĩte makĩria atekwĩmenya. Kuna wale tumekamata hapa opposite Jomo Kenyatta juzi na wameconfess and it is in record and it was recorded. Isije baadaye ikaanza polisi waanze kuchunguza mambo haya. It is recorded, they confessed. Na wakasema wamekuwa akiiba na nani, na wakuwa akifanya kazi ya aina gani, na marafiki yao kutoka Nakuru town ni gani. Na wakonfess pia watu wale wanawasaidia wanakuja na bunduki kuiba hapa, wanapea wao 3,000 baada ya kuiba. Na wamerutu watu yangu ya constituency in a very bad way. Very bad way, and we cannot accept this. I was elected to stand for my people, and I want to show my people tutasimama imara. Na already mjue nimechukua hatua kali sana. Ni ile mambo ya security tuweze kuzungumzia kindani, ili isikuje ikaepuka ama ikatumia kwa njia nyingine kwa watu kuepuka. Kwanza askari hapa wengi wamekuwa wanyonge sana. Kwanza wale wanakuwa na report office. Ukimkuta hata kama umefanywa vibaya, anazungumza tu kienyeji, yani ni kama yani no action. They are not motivated kuotokea na kuoneshana haja ya kusaidia mwananchi. Yani wanaichukua tu kwa msaha. If these people don't want to work for our people, it's very simple. Please agree, uende transfer pahali pengine, tuletee watu ambao watafanyia sisi nini kazi. Ngĩribotera Gĩkũyũ hwainĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Zipora Kariuki. Kogena kuo arĩmi kuma kaunti-inĩ cia Embu, Tharaka Nithi, Makueni, Kitui ona Machakos nĩmoretio metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩngĩhota gwĩtiria riũa. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya kũrugũria ũrĩmi wa mĩmera ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Kenya Cereals Enhancement Program nĩwe Esther Mugambo nĩaugĩte atĩ arĩmi arĩa metĩkĩrire kũhanda mbegũ iria maheanĩte nĩmongereire magetha mao na njĩra nene mwaka ũyũ. The program looks at increasing our food security and also reducing poverty among the target farmers, and further building their capacity to maintain their natural resources and also building their resilience to climate change so that they can have continued production. So by the end of that time, we'll expect to have changed the target areas in that farmers will be able to be food secure, have been enhanced their incomes, and we'll have put in place also marketing arrangements and even farmers who are not banked as they join the program, they remain as banked. Na erudikikana kwanyu ni gukoragwo na riũa. Riũa rĩkuo. Ta wa producer ũngĩ wĩ haha wĩtagwo Eric Muthuku. Kwa wanjĩraga indo iria mahandaga mũno nĩ mĩanga. Nĩcio wanjĩraga atĩ nĩ hotaga gwĩtiria riũa, no ndirĩ ndamenya ũhoro ũcio wega, nĩ ndĩthiĩ gũcera kwao nyambe nyone ũhoro ũcio kana nĩ wama. Nĩtũgũcera kuo. Na arĩmi nĩ marabatara gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi ũcio nĩgetha ona rĩrĩa gwakĩgĩa na ng'aragu tũgatiga kũhotwo mũno na andũ magatiga gũkua nĩ ng'aragu. Na toguo wakiona mwena ũcio nĩ atĩ kũrĩ na mĩmera ĩrĩa andũ marakorwo makĩ-advise marĩme ĩrĩa ĩngĩhota gwĩtiria riũa. Nĩguo. Riboti ĩyo ya ũrĩmi nĩwe kwamba gũtũhe kanya ga gũkinya thoko-inĩ citũ tũmenye ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ciringi ĩrĩa ĩngĩ. Tũgĩkwĩra nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ ũndũ ũguo wĩtĩkĩrĩte gũtirithania na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Tũkwamba gũthiĩ thoko-inĩ citũ tũmenye ũrĩa mbeca ciatinda igĩcenjanio. Thutha-inĩ ũcio nĩ tũgũcokereria na mangĩ megiĩ mĩthako.
Thank you.